Regio numero rua DJ McD TV ni geto McD na uko ni kwa McD TV na debo sokeria gala mono digo tie komocokeria gala ni ndo hotho media kaitu geta ko ivon nyabra ni ulge thukuru turaga twalirie thukuru twa twara Queen of Peace Nembu Girls Secondary School imagine kana nega thoma gitega tiet ka yete no gathomera ku ta boarding mono cio ni age thoma riu na maraje na makoba ko mugere kindu gitagwo counseling nigada be itikira to ndan ka kurita na mathina maingi muno kurero ringi ni cucu wao kwagaci ari ruga kona the best thing kangi bawe kana uikara muture vulnerable koguo ri gakomba gwiko counseling we macoka mabi thafari yake academic jane ya beririe wega na principal ni arani promise ri ati maudo macio ni mako agereta kwa Mrs. Maina wa Queen of Peace Nembu Girls Secondary School leuri tutia wako na gitari todu na watho mari ukwenda ukona ugima mwega wa mwiri tiu thome na ndu na ugima mwega wa ki tiu ge besha na ndu na ugima mwega wa mwiri mirire mega by the way nikyo ndoka muthenya wa muthi na no ne wiki ge ngai atuhe nigetha tuikare uria endete na hothera na thale uriku nutritionist James Njuguna himself muthenya gocho muthenya ya geuka na kira ke ngana ngorawe na hinya ngora gwa na hinya thoko ee kani ndu ngora na hinya nyenda gukorwa na hinya ee na ni nyenda gukara riri the image go ta kuonia ndo ari angi oni ndi na miaka mingi ku mukira na no murana ni tugutwara na inyu turathi ni urano ni runene ji na miaka mingi muno edi na ni tugutwara na inyu na tugothie guthie na mwatha ka mugukora mundi ki hau o hau uria mwanake ndio mwanake ni tikareti oguo ndagire ndi kwenda gukora to enda menyire secret ni kiki tuma mundu akore no kuria wega ando ni mekurithagia na ihenya ukona ona ngai nginya ngai we mwene akamaka ya karigwa ni kiki kiratuma guthie oguo hau ni hera kogo ni kuthiaga na uria mundu kiri uraria ni kio mundu gikora gukiwe aha hau akere hega fio na maudu magaikara mamagathi maikarite wega muno ndu tukwenda tugaithie hara kwa McD TV twira koretwa atia wiki yothe family hana atia maudu ta macio oguo Eni family ni njega ni thiete wega na ni nyonete ciama cia Ngai nyingi amen ciama cia Ngai twaranaga na aria mekite atia mamwitikitie ni nyomnete ciama cia Ngai nyingi andu makiruta testimony kujira ni maiguite wega thutha wa kurumirira TV iyo mona YouTube iyo twina McD age makajira mekire ugo na matahurire thimu na makajira ni maiguite wega ah ona age marokete ha majira ithwe ni maundu macio muthe na indo icio the ni twagurire kugerera TV wow iria mwakore gukihojwa ni McD kwoguo andu ni makoragwo mathikiririe na githiko ci andu ti akigu andu riu ni digital maundu mothe ni digital andu ni very smart kwoguo athikiririo ndu na igwe ni uri na benefits no ku apply na ka practice kwoguo andu magakura na andu makoro mari heothe ngatho nyingi kuri andu aingi aya makoretwo makinjira ati ngai aturathime na nijo itugukirathima rirwo hamwe na nyumba yaku na nijo irathimo icio no iragukinyira tondu ni makenetio ni horo uyu wa kwaragia maundu maria mataragio ni andu na maundu maria mataragio na matenjagirwo mathibitari-ini maitu tondu wathii ukuheo ndungiheo bod homa ukinyirio hau no ndugutaro uri ukuria ukinyirio hau riu we ni womenya uri ukunywa ndawa icio na mutaratara uria wandikirwo no riwe ukaga kwimenya na twi haha riu turenda guteithia andu matuike madagitari nyumba-ini ciao nkuria majirire ni monire ndereti iria yari ya gitunguru na nginya ngerwo na ni gikire matu juice ona testimony yo kuheyagwo muthi ndero mwana akagana na testimony icio ndagitari mundu oka haha oya thimu yaku meige landscape record ka video kau nengera ndimekirire ni gugu soka gwika yes amen eni how do i ga amen eni how ne ha ni gugu soka gwika tondu riri yes yo agito kurona ni he mundu utanarikia yaku he mundu ikuria gicagi e kuria gicagi ri aranjira ni agithire kihutio ne ka ni karukaracu haha kamuigwa athe so ri migona ta bugan feria kero ta kibugu athe so ri kiba na kige mahira riu hagia mahira kiri wa gweka atia ni ngihituka ngimwira na ni wako guito gicagi bayo na wa fami ngimwira kiri gweka ri handu haha ri na rwatindo kigiana naho wagire gweka atiri ikono hote guturiki ani turiki akondo kuhota ri tinangia gitunguru wega ri tinangia gitunguru wega oya gataba ya oherera akigirira wega kina juice yo hiha uiteria ha ucoke kiu gike oherera atia uguo mwege kero muthenyo yo ngire yokoro kinyuite mahira macio na iko kiu giothe na kamuigwa kara kara gothe tio gakora haiguru wow ahurire nginya mbica
Atebisa. Kijaya kora itoguru kihana mahira. Kiagusia fiyo. Kiagusia fiyo. Kiagusia fiyo. Wow. Na kama iguwa na kore. Mm-hmm. Mahira masyutu mamala kikira giyama iguwa kinyereke. Yes. Awa kore ya haa igoro. Ikero wa ikiyama. Kukwede wakia wana rebusa. Isa mirako. Eni. Ikora kwa imigiza. Ikora kwa ikiyama. Eni. Maudu kukoroma kihapen. Uwe ile. Na nikiria wei na kena na kiloto ili. Na nikiria kinyumba. Imagine. Na kilotora kwa ile. Da kwa Mwaka kiko na kitaari leo. Leo uri kito kono nekia uruta wera oleko. Nekia uruta wera osio. Na gimwira atereere. Leo nani umenya nani odero oleka. Gimwira atereere. Kito kono keno hoti. Wako gusia mahira masio. Netodo. Kito kono kia gusagia mahidoli kehanene. Na makaima. Mahidoli ni horama. Imagine. Kina gusia mahidoli weha na makaima. Ogo ni kuga yo hera ili hado. Ogo leo. Nika ukuruta. Eni. Kiruta lage karuta viyo. Eni. Nikogo mudenye omuthi tukoro tukigithoma na tukoro tukirora muno horo wingi vitamin D ado ni moyi vitamin D ne amahindi na hii anaria megukigura supplements ya vitamin D meshiria ni moyi ati mahindi megukora makire na hinya na ni horo wa ma mahindi ni makoro mari na hinya no ni tugukoro tukirora riri vitamin D itutaithagia ati athiri wa mire itu exactly vitamin D tugimeruta ko vitamin D itugiaga niki tukikorwo tukigerera na kogo muthi ya wakwa ni tukorwo tukikingira muno horo bigiye vitamin D na igithondeka gwatia tondu ni wega ukimenya eno ni D irathondekwa na ki na ona igithondeka gwo ikihutheka gatia thini wa miri itu riu tungikira hau wecia mukiriria wakwa ni ukorwo ringi wakigena na waramani wakuhota kumenya vitamin D ni ki na adu aingi ni makoretwo manyihitie vitamin D na kunyihia vitamin D ni kuga atiriri riria vitamin D yaku yathiithiri ni kuga ni ugikoragwo boy na tumiri mutuhoma andu monaga tuhoma ona rigi ukoria mundu na ki mundu gutahonaga homa ni ki utahonaga homa gukorwo ina infection adu aingi koro mathina mao rigi ni magego kaigua kiumia giki ni aturagwo ni akomplainaga kugia na gum issues ni yaga ni aturwo ni gego tumathina tuingi kugia gutukugia na frequent infections eyo ni kugia mahinda maria wanyihia vitamin D na vitamin D ni ukukiririka ndo igire ni ukugia na blood pressure angikorwo vitamin D ili thini wa DNA na riu ningi vitamin D ni thondekagwo na kindu gigwitwo riua na ni thondekagwo na kindu gigwitwo nuts ili aturiaga ici wonaga njugu karanga almonds walnuts natural fat maguta maria mega ni mathondekaga vitamin D kwoguo muthikiriria wakwa ni tugukorwo tukirora maundu mega muno na maundu mathaka magutuma mundu riu akorwo akierewa vitamin D ni kugatia tukoragwo tukiuga atiriri immune na tutiri twesiria atiriri vitamin D na keri akoragwo ari muthigari kana akoragwo akiruta wira atia miri-ini itu vitamin D ni ahotaga gukorwo muthigari mwega thiini wa mwiri kwoguo riria turoiga ati minerals ni ahotaga gutu protect ona vitamin ni ahotaga gutu protect na vitamin D niyo ikoragwo iguru muno uhoro-ini wigie hinya wa kurwa na mirimu ukikorwo na vitamin D ya kuigana for example thiini wa covid ri ni supplement ile ileo ile muno thiini wa covid supplement vitamin D ukuo gwaiho uguo ni kuga ati vitamin D ni ri na uigiririki munene thiini wa miri itu na no nginya tumirie na tumirie tukimirie turie na maguta tukumirie na maguta tondu riria uraria almonds riria uraria walnuts uraria nyamu icio ikorwo ciri maguta na tugikimiria tugiciria ni turahota kugia na vitamin D njega ina maguta tukahota kuria kugia na vitamin D njega miri-ini itu vitamin D ituikaga ni hotaga kuheana instructions ikaheana instructions cia white blood cells ithondeke proteins ithondeke proteins nyingi nigetha ihote kuhura ki kuraga bacteria kana kuhurana na horo wigi infections kogo vitamin D riria yatua tuika twina yo yakuigana thiini wa miri itu ndungituika mundu akugiaga hindi ciothe wina issue cia infection na inflammation ni kuga atiriri ona maru maku no magie
na thina toria ugiaga na ndu mena arthritis ni uko sava ni kugia na mathina ma kini kini gwikaraga hinde ciothe ni kirwaru ni keibu ndaya ku gwikaraga hinde ciothe ina mathina koguo ungikorwo wina vitamin D vitamin D ni hotaga kuheana kuhe kindu gikwitwo white blood cells instructions ne ikamionithi igacionithia ne igacihotithia guthondeka hinya wa kurwana kurwana ndwari wow. Na ni kindu kionekaite wega na gigekwo research wega na gikoneka ati nima wina vitamin D ni ukuhota kuhurana na mirimo mitheba meingi muno imwe yayo iri cancer kogwo ungikorwo wina vitamin D ni urabatara gukorwo ugikiria cancer ugikiria vitamin D ya kuigana nigetha uhote kuhurana na mulimu wa cancer uduri ogini ati mulimu kwaga vitamin D ya kuigana thini wa mwili waku ni kutuma your immune ikorwo ndiri na hinya na kogwo angikorwo ndura build immune no ukorwo ni kumirwa ra mirwa na kogwo ni kaba kukorwo ukiria irio igugutethia na ku build vitamin D nigetha ugie na vitamin D ya kuigana no vitamin isio the itikorwo ihana ine kogwo riria mundu aiga vitamin D kuri mundu kuga vitamin B kuri na vitamin B1 B2 B3 vyete ginya B17 itihana ine kogwo vitamin D ikoragwo muno ithondeketwo no horo wegie maguta na vitamin B ithondekagwo muno kindu kiragerera maini kogwo kuri na water soluble na fat soluble kogwo vitamin D ni ya mwanya muno na ina hinya uhoro-ini wegie kurwa na ndwari ona gukira icingi icingi no gwiteithia factions cia mikiha yaku gwithondeka mikiha kuona mikiha iyo ni miega uhoro wa wegie vitamin B1 B2 kuona strength ya mikiha ati mukiha ucio ningi nona kihutha muno na uhoro wegie guthondeka thakame koguo uhoro-ini wegie vitamin ici vitamin B1 B2 B3 igithiete uguo nginya B12 kinya gwithie B17 sixio the na ciumaga thine wa irio iria uigwa tukigweta ho muthenya uhoro wa kuria irio ci na greens kana kuria dark green vegetables vitamin ici sio the ciri thine wa irio icio to kinya ukorwo ukigerera uhoro wa kugia na supplement odorio kin to kuvatie tuvatie korora muno ni ati vitamin ici twagweta CRA vitamin B na vitamin C ni ikoragwo still iri na mawira ma hinya kuruta thiini wa system itu system ile rutaga wira system ile rutaga wira ni undu wa gukorwo wina vitamin ciothe na minerals ciothe ogwo ni kuga ati system yaku iri in order ietereire eitho kirumo ni nyoka kana urumo ni mbumbwe e fight back kana ni methi na megi allergy e fight back kogwo immune yaku system yaku ni kugate ni njega na ni harireirie othu yothe ingetweka ni kuingira maguta maria mega na ni maguta maria twitaga healthy fat na muno makiria kuma kuma cheese ni hari moimaga kuma matumbi ni hari moimaga kuma chia seed situga andu mari oro muthenya ni hari horo wegie nuts na extra virgin olive oil maguta macio tuga andu manyuoro muthenya ni hari horo wegie thamaki kana fish ito icio ni hota kuheana vitamin D nyingi na vitamin D ya kuigana thiini wa miri no itu no na ni ile na wigiririki thiini wa thi yothe ni ile na wigiririki ati ni gukorwo igukuhe vitamin D jega na vitamin D ikuhota kurugama nawe na gukorwo iki boost immune yaku wega undu uria ungi ni ati vitamin D no ithondekagirwo ngothi-ini ngothi-ini mahinda maria twa mahinda maria twagithie gwata riua wacinwo ni kariua ni ugwithondeka vitamin D na nikio tugaga riua riega ria ruci-ini ni riega muno ni riega muno ria ruci-ini ria thaa ikumi thaa ikumi na nuthu angikorwo ni kuhiu muno tondu ningi riua riu inene ti riega no rikurehere ningi skin cancer koguo ni wagiire gukorwo ukimenyerera mogwati maria ungikorwo nimo ni undu ukietha ugithie gwetha riua no nginya tukorwo na no nginya twikore tugietha vitamin D
kuma riwaini kuma kuria natsi shoda gweta haha nigetha tukorwa ati ni turahota kugia na vitamin D tondu tukenyia vitamin D riwe ni gukorwa githie chemist muno ni uriona gwa thibitari maita maingi na uronwa tondu mwire waku immune nedithethi kwoguo ona tuherete indo iria ngiciothe uhoro wigi vitamin D ni ukuvatara muthikiriria wakwa na ni waigwa ni ukumionera thini wa chia seed ona chiri haha na chia seed ni gukuhe vitamin D na ukorwo ukirio mundu ukiri mbere muno na ikwoguo ina factors nyingi cia kuona vitamin B vitamin D no ni undu wa maundu mathina maingi makoragwa andu mekoraga tuhoro wa riera ya nirithukaga tungithia America kwi kundu kuri heho na kundu kwa andu likugerera riowa mari na thina horo ini megie kuona vitamin D kwoguo kwa andu ni madvice kwa muno ukihuthira kindu gigwitwo supplement tondu riowa gutikiri na rigutakiri riowa ni makoraga maki ya na mathina ma kugia na vitamin D ni kuri na irio ikiteithagia andu uhoro wa kumateithia kugia na vitamin D nona ona makirite irio icio ni gukoragwo na challenges tondu gutiri na gutiri na riowa kwoguo gutiri na riowa riramateithia ukioya maguta macio na kuma convert into vitamin D kwoguo riowa kiria rikaga riarikia gucina mwiri ni uheagwo mathaa meri nigetha uhote ku convert cholesterol weyo into vitamin D kwoguo iko gutikiri na riowa ni ukiona mundu ni ukorwo akina tumathina tutiganite ndu urio ngini ati agikorwo mwiri waku ni waigwa ni ucenjetie na kugiaga mathina ukoragwo hindi ciothe urokira wihoma urokira ni uraturwo ni muscles urokira ni waigwa ni urario ni mutwe ndungithie thiku ithatu inya nginya ukona riu waku ona ukiinuka ndungiriganirwo ni panadol ndungiriganirwo ni maramoja tondu ni ui ni uri na to issue ni wagire kumenya straight away tia gutinda ugietha mundu ungi etha vitamin D ni wagire guthii kucekwo kana gucekwo vitamin D kana ukiurire kuria kiria ndagweta gigugota gukuhe vitamin D nigetha umenye wagire kumenya ati vitamin D yaku iru na tiga gureke ithie na mbere tondu yathi na mbere na kugwa riu to infection ona maundu megi blood pressure ni ugucamania namo diria wakinyia vitamin D ri ni kuri na uhoro wigie signs and symptoms cia gukwira ati vitamin D yaku ithi kwoguo ni ugwikora njuri yaku ni ramunyuka wakiona gicanuri wacanura njuiri wacanura njuiri yaku ugakora njuiri yothe nginya onaga mundu aramika ou kumieheria ũguo nĩ gũkiuga atĩ immune yaku nĩ ĩthiĩte thĩ tondũ immune yaku ndĩgĩkorwo ĩ njega na njuĩrĩ yaku ĩkorwo ĩragĩtuĩkanga ũhoro ũcio wĩgiĩ raithi tondũ vitamin D nĩ yagĩrĩire kuona njuĩrĩ yaku nĩ strong na njuĩrĩ yaku ndĩratuĩkanga ũrĩa ũngĩ ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩnoga kũigua mĩnoga mĩingĩ wokĩra rũcinĩ nĩ ta kũndũ ũraire ũgĩcimba muscles ciaku kũigua ũkaigua nĩ ũraturwo kũrĩa andũ maigana nĩ maraturwo nĩ moko ũgakĩigua rĩu ararigwo kana ndĩ kũmasaji na ona ndaraturwo nĩ moko matheri nyita gũkũ no araturwo anyita kĩero nĩ araturwo icio nĩ ndariri imwe kana nĩ symptoms imwe cia gũkwĩra vitamin D yaku ĩthĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mathĩna macio nĩ ũgũgĩkora rĩngĩ ona calcium ĩyo yaku nĩ ĩgĩthire thĩ na calcium mũno ĩngĩgĩthiĩ thĩ na nĩ ũkĩrehe thĩna wĩgiĩ mahĩndĩ kana nĩ ũgũgĩkorwo wĩna mathĩna twĩtaga osteoporosis na osteoporosis nĩ ũkĩũĩ nĩ kũguma kwa mahĩndĩ kũguo mahĩndĩ makaunĩkaga mahĩndĩ makaunĩkaga raithi na ndeto ciakinya hau mũritũhĩre wa mũtũrĩre wakĩritũha ĩyo nĩ ndariri ĩmwe mũthikĩrĩria wakwa ya gũkwĩra atĩ vitamin D yaku ĩthĩ na ndũrabatara ona arĩa maonaga marĩ na ũhoro wĩgiĩ arthritis megiĩ na rheumatoid arthritis ũhoro wa muscle pain toguo ndoiga ũhoro wa gũkoragwo hĩndĩ ciothe wĩna infection ti mũkingo nĩ gũkorwo atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũnyihĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo vitamin D kwoguo ĩyo nĩ ndariri ĩmwe njega ya gũkuonia biũ biũ atĩ nĩ ũnyihĩtie vitamin D na wona wanyihia vitamin D nĩ kosaga mathĩna twĩtaga metabolic syndrome metabolic syndrome nĩ kuga nĩ ta mũrimũ wa cukari kwoguo nĩ kwambia kũgĩa kwa experience kũgĩa na kĩndũ twĩtaga
insulin sensitivity. Mm-hmm. Insulin sensitivity ni kugatiriri. Rwari ugonero wa yana insulin na rya inini ni rarega rigire. No itini ni rarega rigire. Ni kuri ari geragira ri. Kuri insulin yegeragira ri. Already ni ko broketo. Kwaguo insulin ndi hata kuhituka na ni kukoragwa na mathina twitaga visceral obesity ndo asio meritithagia tuta turia muku wetaga kahinda kangi hypertension iyo ni horo bigie blood pressure high triglyceride macio ni maguta maria makoragwa mari thakame-ini ni kuri maguta makoragwa mari thakame-ini na maguta macio magikeingiha na ukoro wina kasha mwenye ike no soke ukoro blood platelets siya dhakamena sio nenye ike ni nyitanaga na siya nyitana ikathonde kathiko dhine wa wall ya nikiha kogwa nikihega koro ina dhigo na dhigo isi ikanyihi ya jira kogwa dhakamika na fru ikanyiha hali ya brain ilaga gorwe hure na yenya nigeza kugia na pressure ya kutuma zakame hote kuthiru kwa mwile waku wode research nyingi ni kore to ikiko na ni kore to ikionani ati ikionani ya effect ya kukoro wati vitamin D ni nini na wigiriri kimwega zine wa pancreas kwa adwada magia na madina ma pancreas either pancreas kukoro weke nyihia insulin yo niri na niri na effect ya mwe ya kuonani ati unyihiti ya vitamin D ni ukugia na horo onyihu wa kitu gikwitwo insulin na waga no wagya no nyihu wa insulin hiyo ndio tuleta insulin sensitivity kwa nyo kuingira thini wa diabetic adu wale makorogo na mathina megi mirimo ya sukari kwa hiyo tukoiga vitamin D no ginya yo enyuo kana vitamin D iliyo hamwe na maguta kwa hiyo iyo eda kuthie na itwaranaga na maguta kwoguo na noki uraigwa ona mwiri iriyo magutaini kwoguo na mwiri wiyo yagira kuma magutaini kwoguo ona ukimiria wakirwo uri iriyo sia maguta shiku hata kukuhe vitamin D jireria jega muno ya kuachieve horo wigi vitamin D ni wega kukimirianiria na iriyo kana gucirianiria na iriyo kwa adu wale muno makiria galiki supplement makiria makaria nilia na ilio neyo nilio jireria muno ikiweka inena mahida maria ligirigi kulia vitamin D mahida ma mudhenya nilio kumiria mudhenya adu wa kumiria hawaini itodo wa miria mudhenya ni tuwekaga ni nyihagia melatonin na yani hiya melatonin leo igatoma ligi utuko wage toro kana wakehera na nyuwe vitamin D kwa hiyo yake kwa menu o corona hote kulia omelie madhaine marushini na madhaine madhamo kwaja no utuko tika kumihudhira adora mahudhagira supplements ya vitamin D niwega kumihudhira during the day either morning kana lunch time no na niwega nige kukorua ukemeria na ukamihudhira hamwe na ilio todu ilio nwa manya ilio siyake theo ni glucose na ilio ni maguta odorio ge niate vitamin D ni koraguo ilino utaithi osio kana ni koraguo na uigiriri ki osio wago utaithia uhoro wegi mwukoma toro kwa ugekoro nyehitia vitamin D nyoku waga toro kwa aduwa ike ni mwaka gani dirame ya niki toro ni wagire kwa makama wala na insomnia one ni ifatitha kiyo ikagalia jiranyi ike nyehitia vitamin D nyoku waga toro todo ona meshidia maku matila process kawega vitamin D tumetaka brain processor ni strength and our bone na ni hotaga kuprocess brains yaku ukahota gwiciria wega na meciria maku magatuika processed oiki strengthenaga mahindi uhoro-ini wigie brain tumiwita brain processor mutikiriria wakwa otugithiaga na mbere ni ati nitrona wega ati gukorwo ugitiki vitamin D na irio ni wega na nituona ati vitamin D mudu dekwenda kumihuthira mahinda motuko kana kunywa dawa icio ciotuko angikorwo ndu ukenda gatoro gaku gukorwo kiurirwa ni toro tondu niratuika ni hota kurimiti kana kunyihia gicunji kia melatonin na melatonin ikoragwo heanitwo ni GRAD peroptonin itagwo penil GRAD ikoragwo imutwe kwoguo ikoragwo heanitwo
ni gladio na kogwo rire ya wanywa vitamin D ni konyihio na ya wana ya kinyihio neyo neyo hormone ya toro nikuwa hormone tuitaka serotonin serotonin mudenya ni ukuruwa imodo active, ukuruwa imodo mkenu na watuka lili ya waholi ya tawa, waholi ya dhithima mwili waku uka konivati hormone ya serotonin into a melatonin. Wow. Melatonin ni hormone ya toro na kumauwa kikora mtu mkwa lagia nake na liu ulaliria, nuwole ya aliria Penugrad ni yo hormone ya iki sekretaga hormone ya no tureta melatonin na kuogwa ni yo affect wane vitamin D. Na nitoa igwa wega ati ni manwagire kumihuthira mahinda ma muthenya tugatiga kumihuthira utuko uduri ogi ningi mundu agire kumenya nati ni hari mogwati maige mari waliriria muthenya uturi angugite riwaliriria muthenya ri si sio ra komada sigana tuge komada thaithano thaithana nuthu thaithita tha mugwaja ri si sio ni danger ni dangerous na nisiwe kaine niogwati tondu ni irehagira mundu cancer ya ngothi na no ikorwo igikurutira mawira mangi moru ona thengia maundu megie cancer kwoguo kuhuthira mahinda manene heri wale wihiu muno ti horo mwega na ti horo ungirwo ati ni wagireire undu uri ogine ati ni utosio ni horo wa ma ati ni gutuma ngothi yaku igie na mathina megie murimo wa cancer na ni joye adu mana kora adu mena skin cancer na ringi mundu akarigwo mundu ucio arwariri atia kana ni kigiki atumire akie na thina wa muthemba ucio hakiri na science nyingi iria tutari na time ya kuingira ihinda ini riri na ni wega korwo mundu no hata kuhuthira riwa mahinda ma rucini na mahinda ma hwaini ugwo ni kuga thaa 10 na nuthu cia hwaini hau iri wa rutiri oru na thaa 2 nginya thaa 4 hihi na nuthu riwa ri ni riwa ri na githimo kiega na rikire na wigiririki wa kuhe vitamin D na tigo kuhe ri kuheaga vitamin D ni ri isicio cia riwa wana cia gucina itigagira mwiri waku naguo hau wana warikia gucinwo ni riwa riu ndwagire guthii kuitiriria mai na thamuni immediately tetono imario waini no wagire kuhe mwiri waku mathaa meri nigetha mwiri waku ukorwo no wa convert cholesterol into vitamin D. Kwoguo is a process yendaga mathaa meri kwoguo ngiuma hau riwaini ona ikorwo ni ugotete riwa wega ucoke uthii witiririe mai na withambie na thamuni ugukorwo maruta wira wa free undu uria ungi ni ati na ni undu wina bata muno ni uhoro wigia wa take supplements ya vitamin D3 vitamin D3 ni tuwekaga nikoragwo na vitamin ni gukuhe vitamin D nyingi gukira mundu uraria vitamin D2 kwoguo muthikiriria wakwa ngikorwo wina kavathi inywe mwikuria gutaririwa ni wega kuriaga supplement cia cash cia vitamin D3 nigetha ikuhe vitamin D jega na D nyingi tondu ino ya D2 ndingi kuhe uria ungiheo ni vitamin D3 otogwo tugithiaga ngwenda muthikiriria wakwa athia kimenyaga ati kuri ihonge nyingi ikoretwo ikika ma research mao na kurora ona ma institute makarora na ni monete ati uhoro wa 400 nginya 800 international units iko wakirora no horo wegie unit ni kiwango kiega kia vitamin D mundu wikora mwiri undu uria ungi ni itaritwo na microgram niyo 10 to 20 micrograms kiu ningi ni kiwango kiria ningi kiega na ni adequate thiini wa mwiri wa mundu undu uria ungi ni ati kuri factors nyingi iria ingi cause mathina thiini wa mwiri wa mundu na mamwe maria mundu ringi ageragira ni ati angikorwo ndura na kiwango kiu ki gia kuma ngiri igiri nginya ngiri ithano iyo ni gukorwo ati ndura overdose vitamin D thiini wa mwiri waku ndura overdose na ungikorwo kiria kiwango kiu ugukorwo uri ukirinjira in the middle kana uri ugatagati-ini na ni ugukorwo wi mundu healthy na ni ugukorwo wi mundu urakiigua
ati ne daigwe na thina na nduke na mathina maria maragererwo ni andu aria maguithitie vitamin D. Kwa gwali ya turadiriria ndeto yo ni kuhuro tukibicira andu gukorwa ati andu maikarite no gima mwiri ni gikeno gitu na kuigwa andu matirarwara no gikeno gitu ni ri yajigitu mundu dararwara ri yajigwite mundu ni muhonu jigwa dongererwo miaka ni ona mahinda maria mundu arahe testimony kujira ni ngoretu ngeigwa wega ni jigwa gikeno ikahana ta gikeno kiria mundu aiguaga tasi arwaringi ona jigwa ta da surprise wo by the way ngejira mundu urahonine na hau ona ngikoro ni gucunga gucungaga ni gukira gukiraga na ngaigwa ndeto ndahana ta da ciarwa ringi ngahana ta ndokira ringi ngaigwa gikeno gikeno kiega koguo ni kwendera turendera andu kana muthikiririo wothe uri uthikiririe TV eno ya Mark D ndie kana ari to Dr. Mark D amen ni ati ni egukorwa gitaithika angikorwo ni uratwarana ha no mirire by the way na ha tusira guhora wa mirire koguo turoraga nyama ya mwire wa mundu na tukarora idio na rutugethi na mbere daktari ri he kindu ngire vitamin D ya kuikuruke na ri kindu kiabate kana he kindu ngihuthira ona ire wena cio guku either vitamin D ya batere kana ikuruke Agikorwo ni urakiria migate ri niki kugiria igikuruke na ni ratumika ithiti yakura ni process brain yes ni ruta wira wa strengthen bones oyo ni rahuthika thini wa DNA kuona ati calcium ni raingira na minerals ile ngicothe ni raingira koguo ni rahuthika ihano otamayo rahuthira koguo ni rabatara kuongere ugike associate na migate ri bovuroi na gimane neri na mirire yaku korwo ni uraria processed food muno ri vitamin D ugakiruta ku tondu noaigua vitamin D no ginya korwo igitikwo na indo siri na maguta na indo siri na maguta nicio twagweta uhoro wigie almonds walnuts nuts na kindu gigwetwo fish irio kuo olive oil irio kuo na ungikorwo ni ura kinywa joi we uriaga migate na indo ingi na ku processed ri vitamin D iyo ukonera ku niki gikugiria ukorwo ukigoithia vitamin D exactly koguo no ginya ukorwo ukigoithia vitamin D angikorwo duraria murire ucio turagweta haha ati no ginya vitamin D irianirio na maguta na nigetha ihote gukuhe vitamin D iria yagiriire na no aigua ningi ona mwiriini ndirutagwo handu hangi itagwo magutaini ici ingi nicio twagiciuka ati ni kuri okay ni kuri yo thuvuini ucio na greens ini green levy green levy ni kuga ati thiini wa mai macio ni ukwa na vitamin B B1 B2 ko na C icio nicio kaga na njira iyo no ino D specifically no nginya ikorwo ikirianirio na maguta na to maguta ni natural fat kana maguta maria turagweta maguta mega maguta ma thamaki maguta ma olive oil olive oil ni muti usiraga begu igathio kagituo maguta na nuts no sio de kire miti kagethwo seeds na icio nicio turakiuga irio iria ciagire kurio ni mundu nigetha mundu agie na uhoro ucio koguo uhoro ni wigie matu kindu gigwitwa thamaki na matumbi na iria na kindu gigwitwa cereal yogurt no ihote gugutaithia muno tondu wana wakiria ni carbohydrate na wana wakiria carbohydrate tugaga ni glucose na glucose tukoiga yagia na insulin kana thutha wa ku demand insulin nyingi igatuika maguta koguo igatuika ni cholesterol no cholesterol ino unfortunately ndingiteithia mundu angikorwo wi kundu gutari na riua koguo ni gukorwo i mwiri no ndiragutaithia tondu gutiri na riua iyo no igutaithirie tu rĩu tweheretie indo iria ingĩ tũgwetire ũhoro wĩgiĩ olive oil na nĩguo we mũthikĩrĩria wakwa angĩkorwo wĩ kũndũ gũtarĩ riũa nyua maguta ma olive oil wacamanie na thamaki no njega wacamanie na nuts kura nĩgetha wone maguta marĩa mega maguta marĩa natural na maguta macio nĩ megũgũteithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũgũthondekera vitamin D tondũ rĩu nĩ tuona ũhoro wĩgiĩ cereal ni tuona uhoro wigie iria ni tuona uhoro wigie matumbi ni tuona irio icio ni njega muno no irio icio si thutha wa guthondeka maguta miri itu tutikota gutiri na riua na koguo gutari na riua igatuika ati
itigetoteithia kwoguo nituko tukirwa vitamin D kana nituko tukinyihia vitamin D na riu kwoguo wiro cio ndwiruteka na nituko tukigia mathina macio mak macio mekogererwa ni mundu ucio uri na vitamin D Odorio gine ate, liri ya kwa kiheha, kana liri ya liera litari kirihehu, vitamin D, eva tamuno, na liri ya kulegi mwerine wa mwaja, gathano, vitamin D, eva tamuno na koruo, no ukerele, kana no ureirio isio, eva tamuno dhine wa mele ito, todu, na yo mele ito, nikora wakeme batara muno, todu nilahudeka, na dira waneka todu, liwa umenye wanawe nyoba, liwa na urigira nyoba, kwa uo, vitamin D mahinda marea gutari riua na mahinda marea kwina heho ni koragwo ikibatarania muno thiini wa mere itu mukiriyo wakwa tugithiaga uguo ni ona fata wa gukugia na uhoro wigi vitamin D na vitamin D ni kukoragwo na nyamu twitaga receptors iria iactivitaga enzymes iactivitaga enzymes sia kuheana service kana gutaithiriria kindu gigwitwo white blood cells ku keep your immune igukorwa ina hinya kana gukutuma immune yaku ikorwa ina hinya kana ikorwa iri healthy kana ikorwa iridi kurwa na murimo wothe ukigukora kwaguo ni koragwe e complex ki understand wa muno todo immune todo system ni koragwe na kindu gigwitwo balance na balance iyo koragwo ikakuritetwo wega ikoragwe iri perfectly riria uri na uhoro wigi vitamin D ya kuigana the system ni koragwo kiruta wira muno kana kuruta wira wega na waraganu na gucia huthirite gikuyu kia waraganu nikio kingigira kira anyitika level ru level kana level nini ya vitamin D ni koragwo muno iki associate wanayo no horo wa gukorwo mundu akigia na horo wa infection tio to kwaragia mundu gukorwo ena to mathina ti minoga teo koragwo kunogerera gukorwo ugiturwo ni masu ati wakomera guoko ukaigwa ni uraturwo wa uthia kiero ukaigwa ni kiratura nyama ni ratura ucio ni uhoro wa gukorwo level ya vitamin D iko igakorwo rigi ni thire thi muno na icio icio ni njira imwe kana ni science imwe cia gukwira wike kaundu ga kuongerera vitamin D uhoro ryo gine ati vitamin D no ikoragwo muno muno igikorwo igisu ikikorwo mahinda maria muno ni kwagia na heho ni kuga ati ni uri na mogwati magukorwo ugikorwo ukigia na cold kana homa na mirimu ya twitaga influenza ni ukorwo ukiri uri ugwatini na kaundu karia karabatara no kaundu kanini muno kaundu kahana magic kaundu ka kutuma ati we ukorwo nduri na uhoro wigie thina wa viral tari thina wa covid ni viral nduri na thina wigie viral kana thina wigie antibiotic na kindu gigwitwo vitamin D ni guhota gukorwo ikiruta wira ikihura kindu gigwitwo viral ne kahura ikahura bacteria no antibiotics iyo ndingihotana na uhoro wigie viral no ikuhurire germs kana ikuhurire bacteria no ndingigutaithia na uhoro wigie ndingigutaithia na uhoro wigie viral kwoguo ni ukukiona ati vitamin D no ina wina vitamin D ya kuigana mwere waku ni ukuhota kuhura na mathina megi viral ni ukuhota kuhura na mathina megi bacterio ugwo na ni kaundu kanini tondu ni fati no igwa no kuria indo ciri na maguta na kuria indo ciri na maguta ti maguta tu ati gukaranga irio na maguta ni kunywa maguta tari maguta ma olive oil kunywa gasi korushi na kunywa na maya na matiko ko na na ni maya haria tunagali haria maguta macio ma olive oil natural fat na maguta macio no me gukorwo tuhe macio mangi na macio mangi extra virgin olive oil
Ya na macho mara hivyo ndo naegereria. Maguta maya. Na maguta maya. Macho. Matiri no horo ameni. Matiri no maudu maige. Maguta maya no kunywa gashiko kare kanini no cine. Maguta maya mo thene ma ma olive oil. Na mutu wa olive oil mutu wa bata mono ni mitheba meige ni kuri na variety. No maguta mo thema ukenywa. Anaka ni waga kuno ginya makoro mari extra virgin maguta na matari na extra virgin masio ni makoro uo normal guta uruona mari na extra virgin masio wagile kuwa ya gasiko onywe uguo losini kwa ima na utiganu neke iruma extra virgin na virgin extra virgin ni kugatiriri ulea ma process ito na ulea marole tu horo wa kororo horo wegi ugima wa mudu ugima mwega wa mudu maya matari extra virgin ili matiri na wigiriri kio sio kogo ni meko batara ukeruwa ni kata wana kogi kwa kweli na toxins ili ikihire hale nudu wa temperature no maya ni maguta ready food kogo maya no urute no umoe na wabirie kumaria no makieta kukirio na 5ml ni meka unyuta roshini na huwaini kogo maya ni mamatu he the natural fat na fatty ono waigwa neoyo ila sopa kutho ndakela vitamin D wa vitamin D ila tuwa nati ena wigiririki wakuru wana bakterio na kuru wana kinduwe wituo viral kwa guo maguta maya ni mega nige kuri na begusia walnuts na ni waigwa ni kuri mamalo wigie chia seeds isi kwa jota ragedia otuoka na ye chia seeds ni waigwa omega 3 yumaga haa na ni waigwa haa haleo na maguta masio maguta ma vitamin D yaku ikoruwa I strong na ikoruwa ikeiga yu immune walnuts wenda chua wuko do walnuts siyao siyao walnuts Si, itu si hara. Si way hara igoro. Hara igoro. Si way hara. Orang ada itu ada tetap iyo, naik lagi ni. Isiri. Isi orang itu lemeri ide. Isi no kumpul kamu dua orang tengah tu itu. No kali atau gini orang bread. Aku ada macam tu kita nama gakori. No lagi dia buka tu pistona. No, the other one. Isio. Isio no isio amu. No kwa yoko ya tuja muha kulia nasio isi umusi yota ajoko karaga na aduwa ya makiri na magego tikiriria wakwa matiraki ya mauduma igi kogwa isi si hanou ukasoko kekira itube haha kekira chia seed haha nui na vitamin D na itubele hiyo yes itubele hiyo era manuali tari hiyo kajuge compound isa itube na itube lihiyo na litari hiyo itube nile kuhe compound iyo ya omega 3 kogwa leo mausio ni maguta tulari yohoro wegi maguta natural tutilari yohoro wa maguta mabuli kana mabobe tulari yohoro wegi natural fat maguta maria mega na maguta maria mega kutuma vitamin D yaku dukani hie vitamin D na ihote kutuma mwile waku uthie na bere na ukwe hinya kwa guwa uhoro ini wegi uhoro wegi Noginya tokoro tugithondeka immune itu na guthondeka immune itu noginya tokoro tuke make sure ati ni turaria irio cia gutuhe vitamin D na jireyo ni ati cells iria twitaga white blood cells na nicio thigari cia mwiri nicio twitaga tucitaga T cells T cells ni thigari iria irwaga bara karwa kinya mahira makoneka kugia na ikorwa siri thini wa system na thini wa system ito thini wa mwiri uguo ni kuga ati mwiri waku ni capable na kurwa ona kiria giothe kingiingira kigie viral kana kigie bacteria kwoguo akorwo na vitamin D ya kuigana ndungikara wi na heho mwiri undu uria ungi ni ati level njega kana level ya iguru muno ya vitamin D ni kuhota guguteithia we uhoro wigie mathina ma mirimu ya mahuri kwoguo respiratory issues andu aria magiaga na asthma andu aria matahotaga kuhihia andu aria magiaga na inflammatory thiini wa mahuri ni ati ni kuga andu acio no mahote kugia na guteithika angikorwo ni mekuhota ku raise level yao ya vitamin D na ku raise ni mwaigua ni kuri indo natural indo cikurio ni mundu ucio utari na thina no we wi na thina ugakorwo uraria uteithike undu uria ugi ni ati mathina macio ma andu aingi ni mekoraga mari na mathina macio andu millions nyingi
na ado lege makoro magite wiki mm-hmm. makari wome wikatia mm-hmm. na lege ni marake nyo antibiotics mm-hmm. ni odo ni makege na infection ni mahuri ni mao mm-hmm. ni magire na azima mm-hmm. Na madhina magi metago evisoma mm-hmm. na chronic mm-hmm. Obstructive mm-hmm. masho ni madhina kana miri mwele ya tuitaka ya mahuri mm-hmm. pulmonary mm-hmm. na miri mweo tuitaka COPD mm-hmm. ni miri mwa hinya giriri ya do mm-hmm. na do makare mweneko hiyao na adore ya koru haigiao ni kukwema kuwa. Mm-hmm. Kwa tumaguta tumwaigwa tuletuo fati mm-hmm. Kana natural ni tulina wigiriri kimwega mm-hmm. wago teithia mm-hmm. na wakuwa nati ugima wakuwa mwiri ni mwega mm-hmm. Kwa uhura ini wiki calcium mm-hmm. Calcium ni associated wanayo mm-hmm. Ni associated wanayo ati vitamin D na calcium mm-hmm. ni important thini wa mire ito mm-hmm. Getomi vitamin D ni ensure uhoro wigi calcium uhoro wigi kwa absorb calcium thini mm-hmm. wa mwiri calcium weka korwa tiriri mm-hmm. ya keige hato mm-hmm. duwagia na excess calcium mm-hmm. ni kukulehele madhina mamekia mm-hmm. Udorio gini uhoro wigi vitamin K K2 mm-hmm. Specifically K7 mm-hmm. area ikora watu ili na wigiriri kimwega tushitaga mm-hmm. bioavailable mm-hmm. Tu gagate ni hotaga mm-hmm. kutwara kindu gwitwa vitamin D mm-hmm. Gutwara vitamin D mm-hmm. Kindu gwitwa calcium mm-hmm. kuri yagire gutwaruo tondu calcium ni ge atwaruo mikihaini mm-hmm. ku ni gwere haga mathina mm-hmm. ukagena na plaque no K1 K2 mm-hmm. na K7 mm-hmm. Vitamin isho nishihotaka kuwaya calcium weo mm-hmm. na ikamituwala mahedeini mm-hmm. hadu wako mituwala mikihaini tondo mm-hmm. siya toro mikihaini nishihokora garege mikiha kana atari mm-hmm. nigeire na mahiga na mahiga mashio mm-hmm. makoroni maare here adu mm-hmm. madhina ma blood mm-hmm. pressure kwa ni madhukagia mm-hmm. mikihaito mm-hmm. na ni madhukagia mikihaito na niwega mm-hmm. kwa avoid kugia na extra kugia na excess calcium mm-hmm. todo excess calcium na ndiroigo guo kuri andu aria muno mameragia supplement todo nweri obi na arthritis ukiroi na arthritis mm-hmm. ukiroi na rheumatoid arthritis mm-hmm. kwa ni umeragia calcium o muthenya mm-hmm. o muthenya iyo mm-hmm. ni blood pressure na no gukorwo blood pressure yaku no irehwo ni undu wa gukorwo excess calcium mm-hmm. nuranywa ni thire mikihaini mm-hmm. yaku na ni thondekire thingo kuu mm-hmm. na yathondeka thingo kirekaga mm-hmm. ni kunyihia njira ya thakame mm-hmm. na flow ya thakame wona yanyiha igatuma mm-hmm. mwiri waku wetie blood pressure mm-hmm. kuguo dry na blood pressure mm-hmm. no ni undu wa calcium icio urameria cikatuma mm-hmm. mwiri waku kana mikiha yaku mm-hmm. kugia na thingo ira itagire gukorwo igithondekwo mm-hmm. na igakorwo igikurehere mathina mm-hmm. kuguo niwega kukoro mudu lege ya kenywa ke wago kia giri giri mm-hmm. ginya giri dhano international unit mm-hmm. na nikora wele jega nyoto huku koro uli on a safe side mm-hmm. kukumwele wako kukoro uli na excess yes. na vitamin D mm-hmm. ega koro wati nila hota kwa absorb mm-hmm. Calcium mm-hmm. eyo no wanywa nyigi mm-hmm. Na vitamin D ekoro wako waja iru mm-hmm. uli unyuko gana dhino siwa wa calcium todo mm-hmm. no igwa vitamin D ni lahota kwa ya kindu wegu ito calcium kana kumi absorb mm-hmm. nigeza itike kukoro ikikoro ili excess vinyo mm-hmm. ameki ya mm-hmm. unige no igwa vitamin K2 mm-hmm. na K7 mm-hmm. na shosina wigiriri kimwega mm-hmm. todo nila supervise mm-hmm. kana nila hota kuru menila mm-hmm. kindu wegu ito calcium igatika ikona ati dinatwarwo mikihaini uh-huh. yatwarwo kundu kugwitwo mahindeini na itwaritwo guo dinathukia mikiha uh-huh. na dina tampa na mikiha yaku uh-huh. no yatwarwo mikiha tondu mahinde maku nimo marabatara calcium uh-huh. nigetha ona korwo plaque icio no uh-huh. ithondekwo mahindeini uh-huh. no strengthen mahindi uh-huh. no mikihaini uh-huh. nikoragwo igithukia uh-huh. nikarehe mogwati maingi kwogwo no wagire gukorwo ki make sure ati ni wahota kuona kindu gigwitwo vitamin D uh-huh. ya kuigana uh-huh. Mwiri-ini waku uh-huh. tondu vitamin D ni wakeigwa maundu maria ona no igitire no ikugitire angikorwo wina high vitamin D uh-huh. no igitire
gukorwa ati na calcium hiyo dina guthukia kana dina build material thini wa mekiha niodo gitumi niodo niori na na level ya igoro ya vitamin D na level hiyo ya igoro ya vitamin D nigo go save uhoro ini vigie material ishi igo twaragwo igithire mekihaini na ikorwo sikire material sigutuma furu ya thakame ikorwe kenyiha kwogo no akiko mutikiriria wakwa ati ukikorwo kinyihia vitamin D ni kuga kuma hau ni gukorwo ringi ukiria ni mutwe kuma hau we na muscles ni waturwo ni nyama ciaku ando ni maiga mundu ni aigwa ni aturwo ni nyama kana aturwo ni ciaro ona ringi hi gukoma wono thi na tondu wakomera guo kwa guko ni aturwo ni maso icio ni njira cia gukwira ati vitamin D yaku ni ranyiha na ni twagire gukorwo tugietha njira tukorwo tukikiongerera uro wa minoga miinge kiroko kuigwa kunogerera tiga kurora maundu mangi na kuigwa kunogerera no ikorwo indariri imwe ya gukwira vitamin D yaku ni thire thi kuri andu mana nogerera magecire hi ni uro wa thakame na thakame ya rura koneka ena thakame ya kuigana arorwa ciga ciake akoneka gutiri handu hena thina no en ni akiigwa minoga agicoka gukirorwa akioneka vitamin D yake ni thite thi muno na vitamin D kuria tungiona kwa wingi ni dark green vegetables ni vegetables na ona bosho kana legumes doma iria tukiriaga kuria ikwa icio tuliaga kuria ngwasi icio tuliaga kuria ku vitamin D ni nyingi kwoguo twiga ikinya handu aguthie gwiciria oro wingi supplement eke itukora wo tugika undu ucio ni gukorwo kuria turi gutiri na riua uhoro si wako waga vitamin D ni uituma uikoro wina fatigue fatigue ni kuonania wei mundu utari na gikeno na fatigue ikiri yo issue todo no thina mundu agisaba fatigue na ni ukuona na juri yaku ni kwambiria kumunyoka kamunyokaga o ugwo tu hatari na gitumi na mathina macio mothe ni na joint gakorwo joint ciaku ringi ni iraiba ni iratura na ringi ukiwa na arthritis na ugakorwo ringi wehereire na uria ngini ati ni ukugia na thina wa kuara kwa mahindi nguo twitaga osteoporosis na mathina macio mothe ni maratuika uhoro wa kunyihia vitamin D ni ugikora mogwati-ini macio uhoro-ini wigie gukorwo uki build fat iyo kana ku build fat iyo twagwetwo irathondeka vitamin D ni twaiga wega ni irio ici ci haha mbere itu na irio ici ni igukorwo igitutethia muno makiria na nigetha tukorwo turi na ugima wa mwiri mwega tondu ugima wa mwiri mwega ni kirathimo na ni ngukinyia hau na ni njoi muthikiriria wakwa ni wateithika uri o hari ari na ni njoi kuma riu ni ukoya makinya mangi angikorwo kuri na dalili icio ciothe mundu agereire ni ugukorwo ugiteithika gitumi ugima wa mwiri ni kirathimo mundu akagira agathie mawira make na agakorwo akiri na hinya dada oyere dagetari yes indo igere haha wena cio no to ithatu yes tero atu tarelia wagirire kuhothera ri tero hena dona eto tare powder re hare yo yo hau yo yo kana yo ole hena guo uke wi haha to dio sisio the si haha ri he na kedo kege ke mu dada ku ya randomly o guo itu to ni ke tro ya yo tu guo to tarelio ni kege ke to na kyo isho ne ithatu cio mothe ido to discora go ko jio deri isi wage ko deri rako to abia hau ne gatha riri to te di mero wa DJ Mac D TV to mukare to moike na muno ne mirire na mataro ma nutritionist da mukoga ne mega muno ke to tari yori to igu okay ri okay ri to da ko hodira na kindo geta go turmeric to ya hau to wa ku igu turmeric o e turmeric e ri o kona hau o kana ke orange turmeric Oya kidogo gwetwo black pepper oya gasudo ke ya gwetwo black pepper no gwa mukeve ora munene wa tumeri kithodo kiri oya a cho munene we habigora oya mukeve munene eh ori hau theini o hau o ka ucio rathi kunyita ucio gere black pepper na kuzini o cho gwa tumeri kiore hau riga netia noyo eh gere hau okay kugweta ukidu ukidu kugweta wi mutheri ngatu igire tugethora kanyumba
ukindu kigweta mutheri ukindu kigweta mutheri ukiwenda kunywa ne Yohano akikorwa ne kunywa anywa hone wenda kunywa mudu raturwa turmeric na black pepper raturwa ni mwiri raturwa ni mashu mudu ina infection wena antibiotics infection ya mutheboli kana yothe yothe kana raturwa ni ha eno ni dawa isino do mwena antibiotics no ishi ni natural antibiotics kwa uhudhirite isi uhudhirite eno uhudhirite tumeri tumeri kini jega todo kini na maudu mothe mega mamwiri waso kwa wami ogelela ok yonido wana nemu matapi yoi wami tukania na kedoge wetuo black pepper wami tukania na honey riu ini iso dekaga iwa immune ekadigo kwa kwa black pepper tari ho ni harikedo hatari onogoro immune iko improve no ni harikedo hatari when you combine black pepper leo ekakoro ili complete dose ya mudu wina infection mudu wina mahira na mudu ukirin murwal wow hauni hega hauni tuanyita wega fiyo ya kitu to honey turmeric na black pepper leo tuha leo Haa, ni oro arume. Haa, tina maudu maingi. Arume alia male magiriruo. Oliri. Nikuli arume rege matakuro na hinya. Na tikuenda, nimerire, todoriri. Nikuwa kikoro kiri rege marosi na nasa hiri. Wadhi wethi ya madadhi, watito kiri ya madadhi mukawari. Okuga, hinya waku wa udurume ukumako yes onorume wa kururumari atari arume ari igwa mathia makirite ona guti ndamenya kaga giyoka ndamenya kaga ona mutige menya muigwa murako wa gutho mana ne okire mudurume age guthia rufiti ethi tondu ni mudu ena jedik mudu ena hinya kogwo mudu mudurume rege kuligana mirire yake mwiri ni uthiaga kuhutha na mwiri wake wa kiaga hinya ogwo nigu akoragwo hana kwoguo ino ni ikoragwo iri njega na ku boost uhoro wigi libido libido na ni masani siti dawa iria ikenyuagwo igakihurithia ngoro ino ni natural ndiri side effects kwoguo no kunywa kunywa na ukinywa rĩngĩ mathaa merĩ ũguo kwoguo mũndũ nĩ wanyue thaa igĩrĩ kana thaa ĩmwe ũgĩkwa mathaa inya rĩu ihau maũndũ makoragwo me mega wĩ ũgĩthiĩ toro ĩno ĩtagwo stevia kana stevia nĩ cukari ũrĩa ũngĩnyua angĩkorwo ĩna mũrimũ wa cukari kwoguo nĩ sweet no sweet ĩno ĩ no ũnyue stevia na rĩagĩrĩire kũnyuo nĩ andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa cukari kwoguo stevia nĩ cukari tondũ kũrĩ andũ maiguaga matingĩhota gũikara atekũigua cama tau mũndũ akauga niĩ nduvia theri ndingĩnyua no nginya njĩkĩre gacukari kwoguo angĩkorwo no wĩkĩre ĩno wĩna ũhoro wĩgiĩ cukari angĩkorwo wĩ mũndũ ũtarenda gũthondeka nda na nĩ ũrenda kũigua mũrĩo etha stevia tondũ wongorwo nĩ ũkwenda kũigua mũrĩo na ũrenda kũigua mũrĩo wa cukari rĩu no nginya ũkorwo wĩharĩirie ningĩ kuongerera maguta na nĩ ũrenda kũhũthia maguta kwoguo rĩ ethana na stevia uiguage mulio ukihuranaga na maguta wow hawa kile hega fiu dagatari thank you so much heka dutodo mastevia kidoge gweto atoke ino hore na dagatari thimwa kwira ni ndu ethigo nyagwa ne au tuti kutia tuigireta muno tuti kuigira ho muhore thimwa na yato na boro na atira kuria koragwo ito tukire kiesho ya muthenya wa muthenya ngai morathi mini kwirora DJ Magdi TV lutu hena bano tuira kuria muri okay twi ha he gwitwo kihanya building ithika town Thika town ni ukwa na haria he tunisa ni twari kiabu tunisa ni twari muru kana kindu gigwitwo Naivas supermarket ya Thika ungirora we Naivas opposite ni hari Equity Bank ungioka uhituke Equity Bank ukora Kihanya building na hau thi ni ukora stage yo akorwo na nisani cia guthie rimuru kiabu kwoguo ukite nyumbe itagwo Kihanya building ogo kwa second floor na ni kwa tori wow wa keri ungenda kuhurira namba ya thimu ni 0721 821 348 0721 821 348 ungenda kunyandikira email no nje ukageria andu ni 0721 ne james.jogona7796@gmail.com ungenyandikira ũngĩhũrĩra niĩ nĩthondekaga mũndũ online
utifataraga ume o Mombasa uke ujele niko kuthondeka online no ukuria kukuria cioria nini wajira ni uraturwo ni ngukuria cioria ithatu igi ithatu inya na niko kuhata gukumenya kuria uraturwo ni difataraga ati utinde ukikwa scanning kana ukihurwo bisha kana hii tutiramenya ni kuhihi tutiramenya kosi yaku ya murimo nyendago history history yaku ni ndeithagia kumenya uriohana angikorwo ni mathina megie rheumatoid arthritis ni ngukuhe indo cia gutuma mahinde maku magire angikorwo ni arthritis ni ngukuhe indo ciegie mahinde maku magire ni ndigukuhe o supplement cia calcium tondu joe angikorwo ni ngukuhe supplement cia calcium ni jagaire gukuhe all the other minerals tondu ndamwirire wega ihinda rithondeketwo ni minerals 12 koguo calcium no mineral ona die kanari namba mugwanja kanari namba inya no minerals na ni thura kibatara calcium na ni thura batara all the other minerals kwago muthikiriria wakwa ni ni kuguteithia angikorwo ni kuhurira thimu gutirabatarania weko gutirabatarania we Kenya kana weja ya Kenya o hali ya hothe ungikorwo ri na ni nyonete andu aika makihona ni nyonete testimonies online ona andu kuhurira gucokia ngatho tu ngamera ti niye ni ngai amen tondu niye tiga ni ngai unginyiti hau ndike kinyite ho ona ugi ucio ngoragwo naguo no ngai ndahoire na ke knowledge na ni joya ti ugi ni power knowledge ni power na no itume ona no isave muturire wa mundu amen. Thank you so much nutritionist James Njuguna uko ni weka haro to kehanya building second floor room number 207 abayadi murekire hari ari email de go kan dutiko ke mekira hawa nayo ngeda maru makome mega nginya wikine wa geroka ngai wa moyo murathime na murie wega no ngeda muthie go na bere na guikara uria ngai endete ti aguikara uria wendete ti we yubire ngai wa ko bire ikara uria endete. Thank you so much.